Oh. Oh, Steve wa massage. Ginya atumia ni mamuonaga. Ni mwakiagana. Video icio. Wa Kamau. Seko die mwetu. Murega. Nede mwedete muno. Wajoy to ihani udo waku. To support you and to remind you that ona mama hurukare. No to gukonyiterera. Geithia yoguo. Ginyo ni athikagiriria uyu. Ni wega na wapenda. Mungu awabariki. Asante. Thank you DJ. Tuina dakika igiri. Oh, ndio nabara wajoy. Watu wake. Kwa hivyo mama yangu pole. Ya pili, unao marafiki wana nguvu wanao kushikilia. Nikisema hivyo najua wako. My best friend dada Sara wa Sogoni, wa Gekinya, Shiko wa Joki wa Degwe etagwa tamamu witu, wa Kefini na Karo na Aigege. Sasa mimi hapa ninayo furaha kupatana na rafiki ambaye anijui bali mimi moyoni na mpenda yangu yote. Nilitamani siku moja nimuone na macho yangu na niketi next to you. Naona Mungu amejibu maombi yangu. Najua siku moja nitawa kama nyinyi wana TikTok. Tawa kama nikimalizia, ninayo zawadi nililetea rafiki yangu wa Cairo anione baada ya Top shot. Tumuhurire ruhimbi rwega na wa Cairo ukioe kiheo giaku. Leo tugucoka tuigue tukiinira ni wa kutoka Mombasani. Watu wa Mombasa. Karibuni. Mwathani agoco. Andu othe tumite Mombasa ni ingioya tuke haha. Andu othe tumite Mombasa ona mari a family nigetha tutuike a kugoca Mwathani na rwimbo rwa Githweri. Eni. Okay, niĩ ndĩ haha ũguo njĩtagwo Francis Njogu. The elder nĩ niĩ tũkoragwo tũgĩcirikina family ĩno ya Francis Michami. Nĩ member akwa a district yakwa. Na koguo tũkĩte kũ represent kanitha. Kwa hivyo rambi zetu kutoka kanitha la PCA Makupa Palace. Nĩ tũtũmĩte mũtungatĩri mwamũkĩre ngeithi icio. Tũrũgamĩrĩre kanitha wothe nginya session. Koguo mwamũkĩre ngeithi citũ mũno na rambi zetu kutoka Mombasani. Uyu we haha nake ni elder niwe ukite kurugamira mutungatiri ka uria mutungatiri ukugite ena maundu maingi muno ndangihotire guka koguo aracagura evangelist ambaye ni elder na pia ni mwanafunzi wa theolojia. Kwa hivyo wasalimie watu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama vile ambavyo mmesikia, mimi naitwa Julius Gininji, nahudumu pale parokia Makupa, na pia kwa neema ya Mungu pia nahudumu na parokia Jomvu Parish, na pia mchungaji Benson ambapo wa Sister Dorcas ni mshirika mahali pale. Tukikuja Makupa wa Sister wa Madenge pia na familia yake tupo pande ile. Wametutuma tuwakilishe mahali hapa, na tunajua watu wa Mombasa ni wengi. Tutaimba wimbo ambao unaosema kumtegemea Mwokozi ni kwangu tamu kabisa. Kwa sababu hilo tu ndilo ambalo tungependa kuambia familia ya kwamba wamtegemee Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni
Oni Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea, Yesu mpendwa na rafiki, uwe na midawamu. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Asanti. Kahinda gaka nako nĩ ka atimia a Women's Guild. Mumire na nyĩmbo cia guorio namba 36. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ wa magegania. Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Tũthiũrũrũkĩrie ũguo. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Hallelujah. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wagĩrĩire, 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 wĩ wa magegania. Wagĩrĩire, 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 wĩ wa magegania. Jesu hakuhĩ amũrama-inĩ, hakuhĩ gũka aiyĩre andũ ake, ũrĩa mwetereire erirĩire kũna, ũcio nowe ũkainia thũmbĩ ya muoyo. Nĩngwenda Mwathani Jesũ gũtwarana nawe, tũthiage nawe, ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ tũthiage nawe o nginya mũico. Shaitani ehĩra ndikana-inĩ thũmbĩ, ndingĩaka Mwathi tondũ wĩ muoyo, ndingĩgĩa na guoya tondũ wĩna hinya wa kũhotanĩra o nginya mũico. Nĩngwenda Mwathani Jesũ gũtwarana nawe, tũthiage nawe, ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe nginya mũico.
ngwĩhokete Ngai ndigĩre na guoya tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda mothe wĩ mũrĩithi mwega hĩndĩ ya mathĩna hĩndĩ ya gĩkeno na hingo ciothe nĩngwenda Mwathani Jesũ gũtwarana nawe tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe nginya mũico ndĩriragĩria Baba gũgathana nawe kũu gwaku igũrũ gũtarĩ thĩna kũu tũkainaga tũgĩgũkumagia twamenya mbara nĩ ciakinya mũthia na niĩ nĩngwenda Mwathani Jesũ gũtwarana nawe tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico. Gũtwarana nawe tũthiage nawe ũmũrĩkĩire nduma yatumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico nĩngwenda Mwathani Jesũ gũtwarana nawe tũthiage nawe ũmũrĩkĩire nduma yatumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe o nginya mũico. Thank you. Tukwamba guthomerwo a message of condolences from the director Women's Guild national level. Bwana Yesu asifiwe. Ni Eunice Njeri wa Wainaina na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngwenda kũrehe condolence citũ ithuĩ ta atumia a Women's Guild a Waguthĩrũ Parish o ũndũ ũmwe na atumia arĩa angĩ othe a Women's Guild na no ngwenda gũthoma message of condolence from our director from the head office nĩ tondũ nĩ arĩ na message to the family. Na nĩ ngũmĩthoma ta ũrĩa ĩtariĩ. Presbyterian Church of East Africa, Office of the General Assembly, Women's Guild Department. Message of condolence to the family of the late Mary Wangui Mathenge. We in the Office of Women's Guild have received